maĩ mahũragwo makaiyũra itangi rĩakwa no rĩrĩ rĩngĩ njĩragwo nĩ pressure ĩgiragia maĩ maingĩre itangi. Maĩ ma cumbĩ makoretwo magĩtũtanga, arĩa me macini cia nguo nĩ ithũkaga, arĩa marĩ showers kanyamũ kau ke hau thĩinĩ kahiũhagia maĩ kahĩaga gakabust, ũgacoka ũkagũra kangĩ ningĩ gagaikara gagathũka. Thaburia wathambia indo ikoragwo produce tũnyamũ tũhana njata cia white. Cai ũngĩruga na maĩ mau rĩrĩa mena cumbĩ mũingĩ ndũnyuĩkaga, ũgaturn color. Na niĩ ngwĩciria maĩ ma cumbĩ even to human it's not worthy to drink or to cook with it. Ona rĩngĩ hihi gwĩthamba mwĩrĩ rĩ, ona okorwo no kũrĩ problems which we don't know. Maĩ kuma 2020 nĩguo mambĩrĩrie gũtũthumbũra, makĩanjĩrĩria gũtũhe maĩ na rationing, magatũhe maĩ thikũ igĩrĩ kwa wiki. Rĩu harĩa tũthiĩte rĩu kuma mwaka mũthiru thĩna nĩ ũkoretwo ũingĩhĩte mũno, wakora andũ arĩa mena shower itũraga ihĩaga tondũ element ĩyo ndendaga maĩ ma cumbĩ. Arĩa mena washing machine nacio no thĩna no ũcio. Rĩu thĩna witũ tũrenda maĩ tũheo maĩ na tũheo maĩ matheru. Nĩ tũkoretwo tũkĩgũra maĩ kuma thĩna ũcio watũingĩrĩra, tũgakorwo tũkĩgũra maĩ rori ya lita 10,000 tũgũra ciringi 8,000. Na tũrĩ mũndũ wĩna family, mũndũ wĩna ciana nĩ ũkorwo nĩ ũragũra maĩ maita merĩ kwa mweri, icio nĩ 16,000. Tũciragia nĩ ũkorwo na cartels cia kwendia maĩ, wanĩkĩo maratũnyihĩria volume ya maĩ, tũkaga maĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩgũra maĩ. Kwĩna thĩna mũno wa maĩ, ona rĩu ngoni ta maĩ ma kũruga no mũrahũthĩra maĩ matarĩ matheru ma gĩko, tondũ maĩ mũrareherwo rĩ mũtiramenya korwo matahirwo. Rĩu mwakoragwo mwĩna thĩna mũno, rĩu ũgakora nginya mwĩna mĩrimũ ya nda, ũkaigua andũ aingĩ mena mĩrimũ ya nda, kwĩna nĩ korera. Ona rĩu ithuĩ tũrenda tũheo maĩ na tũheo maĩ matheru, volume yongererwo, mongerere maĩ kuma kũrĩa maĩ maumaga kũrĩa mahingũragĩra, mongerere volume ya maĩ na ti ma cumbĩ, tũheo maĩ matheru. Na kwa hakika tumepata nafasi ya kuzungumza nao, tumezungumza na Engineer Kamau na tukakubaliana kwa mambo matatu. Ya kwanza tutakuwa tuna address short term na pia long term. The first short term ni ya kwamba leo na kuanzia saa hizi watakuwa na nafasi ya kutufungulia maji ambaye itakuwa provided na borehole which is within our community. Wataifungua saa hizi and we have agreed that come later hours tutakuwa na maji in our taps. The other short term solution ya kwamba on Wednesday maji ya main supply ikifungua